tondu muthamaki uri uroka ti wa kura gutire kura cigaikio Kenya ringi IEBC gutire goka ringi gutire IEBC gutire goka ringi ni muthamaki turiathagwo na system ya uthamaki etagwo autocracy ti democracy democracy uga democracy ni democracy autocracy uga godcracy ici cirakwo nä ruto gå tirä må ndå ina bata na tirabatara tondå kamakisi rä hatirä må ndå wakä irwo nyå mba memburi hatirä må ndå wakä irwo nyå mba wambata nginya mä waka gå tirä må ndå wakä irwo nyå mba kå rä guothe bypass iragerire gå tirä må ndå rakä irwo nyå mba nä barabara ĩrahingå rirwo andå mareyakä ra tondå andå mena hakiri na mbeca cie bengi gå tirä må ndå wakä te kå guothe na mbeca ciake aingä makä te na mbeca na cie bengi wanyita ugu tutirabataraga kweheria Rigathi ati nigetha tutuge ni turaka barabara kuma Rigathi eherari niki giakitwo ni mari maraka kioro kimwe a lot of problems mathina niguo mongererekete kuma Rigathi aigatwo ri he thaburia irongererekire kwa mundu hari thani irongererekire kwa mundu so it is not about your deputy it is not about the ministers you have ona kuvuta kwandika ngi kurehe ona ngioya ministers ciothe amekire agikuyu yothe thirikari-ini yake bado no tuguthi na mbere na thina Bomas ici acio talking ni rathario na andu aria marari kuma marutaga wira kuu ni maraingatirwo na ikitwo secretary gutire mundu urendo amenye ni rathario tondu niki tondu ni kigongona tondu marenda gwaka kinyumba kingi na make kiri kigongona ugo nikio matarenda tuthie through maratathi-ini public opinions ki maundu ta macio mothe marenda gwaka kigongona na iu kira gigwako na muthingi wa muithiramu yes ona makanitha maya urona mothe he handå hä ndä megåkinya mahingo makanitha nä marathi nä mathiru muthamaki already nä mũitĩrĩrie maguta ũcio wa thayũ ekuo na nĩ athanaga na nĩ arutaga order nĩ Gachagua aca Gachagua nĩ part ya system ciretwo Habinga na andũ angĩ aingĩ nĩ part ya kũgacĩrithia ũthamaki ũcio no mũthamaki eho nĩ mbũri ararĩithia ta Daudi Gatho Shamanya mwiroreri witũ wa gũkwa Mombies TV ngakunyita ugeni muno na ngauga nĩ thengiũ muno nĩ ũthiaga na mbere na gũtirorera ndikoretwo ngĩka interview for sometime no rĩu nĩ twacokereria na ngakuwish happy new year muthenya wa muthi ngĩrĩ na Apostle wa Rũingĩ it's been a minute no muthenya wa muthi nĩ akinyonera mathaa make na ngacokia ngatho muno happy new year to you hey waku nĩ wora nĩ kũra he kĩndũ kĩmwe gĩtakoragwo nĩ njũĩ nĩ ũngeretie kũhũrĩra thimũ kũrĩ mwang'ũrĩkire ũgĩthiĩ kĩndakarĩre ũgĩthiĩ ngĩgathiĩ no ũgacoka I'm not a crowd chaser ndiaragia tondũ nĩ ndĩrenda kwaria ndihiana tarĩ angĩ na ndirauga atĩ acio angĩ harĩ ũndũ mehĩtĩtie no ni heanaga information ĩrĩa ndaheo heane ingĩaga kũheo information ya kũheana ona ũngĩũka ũtinde haha ndingĩkwarĩria aya wow ndiamenyete ũgĩkũhe kĩ na ndirĩ nakĩo wanyita ngĩka ũndũ njĩkaga ũndũ ũcio ndĩwĩkaga with finality rĩu nĩguo twarĩ na Bamasi auga ciana iria cinyitetwo ciothe cirekio within 12 hours kwaga ũguo ũrĩa manyitete nĩ egũthika wake within 12 hours ciana ciothe nĩ irareketio kiroko tini ndirabangĩte kuga ũguo ti press conference ndĩretirie nĩ Ngai ũranjĩria aria rĩu nĩguo ũndũ ũcio ndawaria nĩ ũrekĩkire rĩu ta kĩnjire ko ndarĩtie iyo ko ndarĩtie last week mũngĩ ũngĩ ndĩ maheni mũngĩ ndiramenya nĩ story cia njamba so I only speak Dero Njari wow I'm not a crowd chaser crowd ndĩ nayo rĩtwa ndĩ narĩo kuu Ngai nĩ anjeheririe na ndiĩkaga ici nĩgetha atĩ nĩgetha ngũkenie ndiĩkaga anything nĩgetha ngenie mũndũ ndiĩkaga shows nĩgetha atĩ he gakurubu gakwa magĩrĩirwo nĩ gũkena njaragia ũrĩa kũrĩ ũkene wage gũkena shauri yako bata nĩ ndakinyia ndũmĩrĩri ũrĩa nderwo ngũmĩheana ũrĩa nderwo na nguga ũrĩa nderwo with finality
Wow. Mwaka mweru hanate. Mwaka mweru ni mwega. Of course ni turaheanire ndumiriri mwisho-ini. Uria gugukorwo kuhianite na uria guguthii na mbere. Na tukiruga mwaka ni abductions ni ciguthira na ni ciguthira piu. Mwene abductions nake Ngai ni ekwenja ku deal nake na ni ekumushughulikira in a very bad way. Ni twaririe uhoro wa changes iria cikuhianeka thiini wa bururi wa Kenya ni uko so tough, na ni twaririe uhoro wa kindu kihiana corona giukite mwaka uyu. Yes, of course. Na ni kiratangathirwo ira ni maratangathire da twaririe uhoro cio 31st ira 6th ni maratangathire China ne kuri na outbreak ya nyamureto ndaigwete angera nyita maru ni njuru gukira corona ni njuru nirarekereirio ira yarirekererio Kenya rira mundu gwitwo Bill Gates arari gukona mena rutori ni mubango ucio niguo wabanga gwerekererio Kenya tondu mundu gwitwo the current government iri kuo ri ireka maundu juchini maundu mothe possible within their hand to make sure ati ni kwaga kindu gigwitwo githurano for the next 2 years ni kwaga kindu gigwitwo commission ya githurano ni kwaga yani thirikari ni yamba kurugama na kila kingirugamia nao kila kingihota thirikari yambe kurugama thaa ici kuringana na meciria mao ri ni kugite na pandemic andu mainuke muci kwambe kuhingota miaka 2. That's the projection yao. No na Ngai ni na projection yake tofauti muno na projection ya Ngai ni njuru to ni ta judgment na mundu gwitwo William aragerera judgment ya the plagues ile cia gutara the 10 plagues ni cio aragutho one after one na ni muguthange citigarite itaigire kana ithatu no andu matiramenya no we mwenyewe thaa ici aramenya tondu ungerora uria acokete na ribathi ri no ende Gachagua acoke thirikari-ini kuringana na maundu maria mamukorete ri no ende korwo no orio itiga ni kuria ni mundurume ndangenda ni ekwiyumia njaki we turakinirwo ri boko ati no tuturaga ni kwiyumia riu ri tiga ni kwiyumia angiyumia ri korwo no orio no ende Gachagua acoke thirikari-ini tondu ni arikia kurealize maundu maingi atamenyete kahinda kariho tukiambiriria akigira thirikari-ini ri gwice ndukani wokite nyamu yo ria ndamurire atatharia State House ya Nairobi ndagahota gwathana atangitharia State House ya Nairobi tondu State House yakitwo ni Freemasons na ni kigongona kia Freemasons aumire kuria gugitwo Karen tondu kigongona gia Karen gitioetwo ni Freemasons giakirwo ni loko ni andu loko nio makire abu gikicoka gikiambarario ni kanitha na mahoya maingi muno kigongona gia State House ni kia Freemason State House reke ngwira uri koragwo hiana State House ni tunnel ugithi hara barabara etagwo Nyerere Road ri iriganitie na Serena Hotel hau wegatagira nigetha uingire na Serena Hotel ri mwena wa rugongo he kinyumba kinene gikorwo hau iyo ni kanitha ya Ngoma ya Freemasons nanyita niho Ngoma yahoyagirwo riu thiini kuria wigua ndari kuiya hau ngwicia tene twacemanite ngibura kuria ndari kuiya kwa Ngoma ni hau twari kuiya tondu ni kuri ngurudi nyingi muno kuu ya ikindu giothe gikune ngurudi giti thani gikombe ni ungioya gikombe tu ni wonjoka no watonga ni weherera riu ndari kuu ri ni discover na kuri na tunnels udeka uchunguzi wakwa niguo ndacokia ngimenya kwi tunnel ya State House kuma nyumba iyo kuma hau kigongona-ini kiu kia Ngoma kwi tunnel gundu guthaka time ithondeketwo wega muno ita Afro Cinema ungigira ku ita Afro Cinema na ni kuri tunnel yumite hau igathi St Andrews nanyita ni kuri tunnel yumite hau igathi All Saints Cathedral na ni kuri tunnel yenge nyite All Saints Cathedral ikurukaga igoka nginya bunge na igathi nginya KICC nikionire abunge riria mahatakirwo matioyagirwo bunge moyagirwo KICC na ndege hari iguru ni wanutirie uguo moyagirwo na ndege hari iguru na ambulance marehetwo hau ici cia ndege riu itakinjuria atiri ta guku agency ihurite barabara ri mekorire ate KICC tondu ni kuri tunnel na tunnel yo cokete no ethite nginya gwa Freemason gathi nginya State House
urenda woye mbica ya thirikari irandagwo niki Freemason ndiwe kana ni maka kana ni maheni na nijeragia ndo ngocia ona uri mwari wanumire ria ndagwetire bari ya Kenyatta na ngimanyitia na Freemason ni mwanjariria uri muno mukiwa ni ndariria muthamaki ati no njamba itu no ina muthegi ngaki ngimira njamba ndo ni Freemason ni mwagararirie die kana ni makabisha kagende nirakonete gagitredi Uhuru ekirite t-shirt ya Freemason kala lebo ka Freemason na guoko kona tattoo ile guoko ile yake ni lebo ya Freemason die kana ni man disclaimer but ni ne dronire ona ni dronire hiyo lebo no tumekere ki disclaimer sure tutire nama no ni troni du ni tura ihore Riure maundu macio nimo mathaga bururi maundu macio ni manyariraga bururi maundu macio ni matumite kugenda mathina maria tuli kunamo aikio iwa Uhuru ndaneanire uthamaki tondu uthamaki wagirwo kuma moko-ini ma Freemason oneo to the next Freemason Ruto agiathana ndari wa Freemason ndajoinite no Ruto ni ahuthagira magongona ma ngoma ni ahuthagira magongona ma Nigerians ni ahuthagira magongona ma tradition ya kwao Dalan magongona maingi nanyita combination ya magongona tondu power yo yago na magongona utonga wo yago na magongona mikarire bururi unyitagwo na magongona mundu ni awe ni ari na understanding ya kunyita magongona maria mangiamu opposite mothe ni ahotete kumanyita magakorwo hamwe nake magongona tikohonoka acha ona tikuthie kanitha na kuheana mbeca ona kuheana mbeca ni part ya kigongona tondu arutire sacrifice wanyita na andu aingi ore wonaga me makanitha maingi ma andu decent andu meikaraga matu iguru magacoka guka andu mena relation kega andu matamburitwo ni Ngai makanitha macio muno maingi athii a makanitha macio makoragwo maria Freemasons kanitha iria mwendete muno cia Gikuyu cia mainstream iria moe cia Gikuyu mainstream ciigweta ciina ritwa riega ciina atumia nding'ori njega athuri ciranagwo ni athuri 90% ya andu acio makoragwo mari members of Freemasons urenda gukonia mbica wone ati who rules no athagathi na maundu macio nimo marari na mundu gwitwo Obama mena gatumia gaka karetagwo Harry na etagwo ucio muthuri ucio racindirwo Biden Joe Biden nio metagwo the one world order ni Freemasons tondu nio me mubango wa gwatha thi gutongoria thi na kumigarurania upside down nigetha mahote kunina uciari kugerera mundu marehe uciari kugerera system ciao citatanitio na Ngai nikio na arume makiro makomanie na arume nigetha mbegu iyo ya guciara ya beuragwo nikio na atumia makiro makomanie na arume na atumia nigetha the system ya Ngai ya guciara ya beuragwo nigetha macoke marehe system ya aliens Manyita marikia ku face out system ya Ngai marehe system ya aliens nikio raigwa kuri andu maronekana Manyita kuri America kuri andu maronire nyamu cirahituka ku iguru kuri andu fani maronekana na robots bado no iragethondekirwo cirakihiana andu tondu the main objective ya Lucifer ni kweheria mundu tondu iyo niyo battle niyo bara nene yatumire Adam akahenio ni mundu gwitwo nyokeria twiragwo mutumia niwe wahenirio akinyo tini nyoka egithie kimutwara itunda-ini ria gatagati ikimwira ta cama itunda agicama itunda kiwone agicoka akiuma hau agitwarira muthe akimwira taruma kanyamu gaka nake muthe akiuma kanyamu akimwira haiya na ni mahane tuhingicitwo mathina makoretwo one after the other yes marakia gukorwo ma suvekite niki na ni turonire nginya Uhuru akiri part ya thirikari
Uhuru ndari akorwo atari party ya thirikari ndari akorwo Uhuru ndari akorwo mwena waku bari ya Kenyatta matire makorwo mari mwena wa andu ta Mugikuyu in the first muno Mugikuyu tondu Gikuyu ni twetiaga na Uhuru no anyita ndari matire hindi makorwo mari makorwo na interest itu they have never korwo ni marari na interest itu miaka 10 irathanire ndangiahurire andu aria mari kuri Nyamakima age matunya indo ciao magicigethicigecino cigituka niki ni unqualified products project ile Kibaki ambiriirie Uhuru ni angiatigire acirekia korwo ni ari na bata na Mugikuyu tondu hingo ya Kibaki ni andu anini muno mathire State House ni ndamenyerete guthie State House hingo ya Moi tondu twathia kugira mbeca no hindi ya Kibaki gutire mundu ona mwe very few people mandu mathiaga State House niki tondu Kibaki kindu kimwe kire aturi gutire handout gutire mbeca ndiramuhe State House ndire na mbeca no kiria gwika ni ngumuhingurira channel mukathondeke mbeca na icio nicio Mugikuyu endaga kuhingurira channels njira riu ekire atia athire road map ya strategic plan ya 1948 ya thirikari ya Muthungu ya 1948 akiona farafara uria ciacoretwo agikora ni hari farafara etagwo southern bypass, northern bypass, eastern bypass oguo agicoka kena kwima farafara maingi muno macoretwo ni Muthungu macio nomo ahuria ibuku riu rukungu akigona ni to implement kindu kia 1948 farafara no ya southern bypass, northern bypass bypasses ciothe ni cia 1948 ni ciacoretwo blueprint yo ni yacoretwo no igakomie kahithu riria Kibaki okire ri what he did nigetha kufavor Mugikuyu kufavor mundu wothe wa Kenya na kufavor bururi utwike ukure ni kuhingura farafara tari gutiari na Kamakis 2009 2010 2013 2014 tutiari na Kamakis tondu gutiari ginya farafara tutiari na utawala ya ugo ikurukite gutiari farafara ugethina mwendo wa Membure gutiari wabata ginya guko Zimamani wabata ugo ginya Rwaka gutiari nwanyita Rwaka kwari Rwaka hari atu kanyamu gakuru muno no gukari but now you can see uria manyumba makuru tondu twafataraga infrastructure tutiafataraga handout tutiafataraga favor ya muthamaki uria rathana twafataraga tu infrastructure beciria turongania magoti ri ciake tutirafatara affordable housing nobody requires affordable housing isi cirakwo ni Ruto gutire mundu ina bata na tutirafatara niki tondu Kamakis ri hatire mundu wakeirwo nyumba hatire Memburi hatire mundu wakeirwo nyumba wabata ginya mena Rwaka gutire mundu wakeirwo nyumba kuri guothe bypass iragerie gutire mundu wakeirwo nyumba ni farafara irahingurirwo andu mareyakira tondu andu mena hakiri na mbeca cia bengi gutire mundu wakite kuguothe na mbeca ciake aingi makite na mbeca na cia bengi na no guthi gutwara proposal na title na mugunda na kimagoka ugakirwo nyumba nyingi guko ni Equity Kinyanjui KCB Mwangi uguo ni ciakitwo uguo kira kibataranagia muno ni infrastructure ithondekwo tutingire na mathina ma we don't need ona gutire mundu ungikamenya taruri no ririkane ni wari deputy president wa uria wa Kibaki you don't even know kira turagia legacy ya Kibaki no ririkane ujire minister umwe wa Kibaki you don't know ndungirikana turagia Kibaki wanyita so tutirafatara kira rigathie gatwo wira-ini aca ni ruturagirwa rute wira wake tondu Raila ni anegenaga hingi ya Kibaki ni arikana ndika wari muciare kwari horo wa nusu mukate mukeka nusu nini nusu mukate ndari muciare wari muciare ugo nduri wa nusu mukate uri ni arikana Uhuru Raila athiete Mombasa akauga munaweka mukeka kama hii mukeka nusu hata hakuna show ndani akinegena Kibaki ndamoragiria Kibaki no farafara ratura kinya mukimundu gikinegena farafara no irako wanyita nda gutire mundu waririe na muthuri ucio nginya gitweka completely irrelevant wanyita ugu tutirafataraga kweheria Rigathi ati nigetha ati tuge ni turaka farafara kuma Rigathi eherari niki giakitwo ni mari maraka kioro kimwe a lot of problems mathina niguo mongererekete kuma Rigathi aigatwo ri hetha buria irongererekire kwa mundu
Hari thani ilirogerekire kwa mundu. So it is not about your deputy. It is not about the ministers you have. Ona kufuta kwandika ngi kurehe ona ngioya ministers ciothe amekire agikuyu yothe thirikari-ini yake bado no tuguthii na mbere na thina. Tondu ake leadership ni ndege guku ekaregwa matu-ini. Mundu ucio ni ithu twamuthurire. Nie ndi umwe. No muthurire? Ni ndamuthurire. Nie ndi umwe. Na hari problem nene muno twekire hari Ngai. Tondu ni ithu twaracimicire Ngai tukimera uyu niwe turenda. Ati uyu niwe tukwenda. Ngai agitwira atiriri tondu Ngai ni aritie akera Uhuru apostpone githurano. Na akigeria muno. Nwanyita ndikugeria geririe gutiri ndu ekire endaga Raila ikarire. Nanyita mubango wothe wari Raila ikarire nigetha Raila oke agitire indo ciao. Ti Raila oke atongorie bururi wega. Raila oke agitire indo ciao. Tondu monaga Ruto tagekate tagoka kumahura. Riu angia prefer Raila aikare hau nigetha Raila agitire ki indo ciao. Kenyatta family matikenagio ni mundu urathana utaumite moko-ini mao. Utaumite decision-ini yao. Tondu na Kibaki ungiririkana Kibaki agiathana Kibaki ndari akiathane mundu urari popular na very strong ni Matiba. But bari ya Kenyatta thuru mundu gutongea ngiwa Muigai na brother yake Kung'u macaririe mathondekire uria Kibaki akuvutwo wira nigetha mamwake Moi akivuta wira Kibaki minister wa health adisi misori Kibaki athire Mombasa kunywa kariwa akihurukia matemperature macio ari kuu niguo akorirwo ni bari ya Kenyatta makimwira riu ni turenda wambiririe kiama nake akimera guthire ndohoro wa siasa tondu na mbeca ciake cia kuruta mawira macio mathiri makimuhe milioni 40 na makimuhe kiama kia DP kia registro ni bari iyo purposely magirie Matiba ndagathane ti magirie Moi athane ni undu wa indo ciao tondu Matiba are strong are radical angiokire ku disorganize system ciothe na uguo niguo matendaga. Riria amaronire Ruto ni aingira makithondeka maundu mothe ma ku destabilize thirikari ya Ruto nigetha Ruto amaturirie maru jensi yoka yakana turage na thirikari ya Broadway based Broadway ni mugate turage na broad based government andu othe maraige Raila aratonyia andu ake wanyita Raila aratonyia andu ake no mucori wa maundu maya mothe ni Uhuru icacokire kumbuka thutha na ngimwira ndakwirite ndamwirire haha ndamwirire mukengararia mukinjira we ni bangi ngura ati bangire ndagucagia tene ngucia ni iraguthirwo ni kariwa niwe irakana muno riu ri inyuothe mukengararia mukinjira Uhuru ndari haha ni umenete mundu uyu muno nikimwekanire kena thire waku ni ndari thire wakwa ni mwore wa mamuteithire kuma kesi-ini ya ICC neni ndasainire marua mamwe maria matumire atige gutukania ari party ya maundu macio mothe riu ri mundu gwitwo Uhuru niwe mucori no ndangiambire kwiyumiria nigetha gutigatuke niwe riria mundu gwitwo Ruto arari New York ri athire nginya Texas nikuo Uhuru ari agithia kimakiona makiaragia kuma hau ri ni macokire magicamania kundu gwitwo Dubai ho mabangire na maundu macio mothe maraumbũkaga thutha na ni ndamwirite inyuĩ mukangararia mugaga nie ati waro inge witũ ri na tugutiri undu atangiaria yes njaragia tondu ni Ngai unjaragirie na akanjira mucoro ucio wothe wabangĩtwo no karika ona mucemani wa guthii gucemania Embu yari gimmick na niho Uhuru ajirie kwiyaria tutikwenda ukabira no urakizo na ukabira tondu problem ya Uhuru riu haha ni rigatheda kanathane riu nikio nake maracoka marajia kuhanda andu meguthie gwika micemanio ta mucemanio uria ari Murang'a uyu Rigathi aragirio gwika atia kwaria marauga tukite mucemanio wa thayo na mundu umwe wagirie uria utumite gutikage thayo ni Rigathi na nioka mutige muhunjiria honoke ndalengerirwo kimero ndagikirigithimwo riu ri mundu ucio akonia atia tutiuma na thayo haikuira ka agenda mucemanio ungi urathondekirwo ni wa Mainanja kuria kiri gukunyiri kabiru-ini magithiururuka na marori tondu ndira happenete ndiaumite Mount Kenya mahoya ndirakorire marori magithiururuka marauga Rigathi Gachagua ni agoka mucemanio meciregerie guthii mucemanio
makĩoĩ kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ mũcemanio Rigathĩ atarĩ ho. Rĩu matangathaga makiuga mũcemanio nĩ wa Rigathĩ na nĩ wa mahoya. Wanyita rĩu andũ mathiaga kũu wĩka atĩa magĩkinya kũu magĩkora nĩ Rigathĩ ũrarutwo nguo. Nĩwe topic ya kũhũrwo. Na njĩra maũndũ macio mothe nĩ ma Uhuru. Ona gũ-sponsor maũndũ macio mothe nĩ system cia Uhuru Kindiki group ĩyo ĩra sponsor kumana gũkũ thĩ purposely. O torĩa mekire hingo ya Matiba ndagathane nigetha in case mũndũ gwĩtwo atuĩke cleared Gachagua atuĩke cleared in case ndakanathane kana gũtikanagie mũndũ ũgwathana ũtaumĩte moko-inĩ mao. No rĩu plan yao kũharaganĩra haha na haha nĩho hena ki mũndũ maracokire maranyita mwanake ũyũ William na maramũtwara nginya Gatũndũ tondũ kĩgongona kĩa Uhuru nĩ kĩa Gatũndũ nĩ kĩgongona gĩtagwo kĩgongona kĩa gĩko. Kuna gĩko he kinyamũ kĩhana Njagathi kĩrutaga mwaki nĩ gĩko. Kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩa mbarĩ ya Magana. Nanyita nĩ kĩgongona gĩtagwo kĩa gĩko na kĩgongona kĩu nĩkĩo mathamakaga nakĩo. Na nĩ marĩ kĩgongona kĩngĩ gĩkoragwo Taita. Taita ũngĩthiĩ Taita Hills rĩ kũrĩa kwao rĩ nĩkuo maigire mathaga ma wathani makoragwo mahithĩtwo kũu na mbarĩ na igua marĩ Jaramogi na Kenyatta kũu nĩkuo mahithĩte. Rĩu power control ĩkoragwo ĩ Taita. Power control ĩkoragwo ĩ Gatũndũ. Power control ĩkoragwo harĩa Aberdare Treetop kũu Aberdare. Kũu Aberdare rĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩgongona kĩu rĩ nĩ mũtumia ũmwe na akoragwo wa kanitha wa PCA. Wanyita no nĩ Freemason nĩ devil worshipper. Alafu kuma hau rĩ kĩgongona kĩu kĩngĩ gĩathanaga gĩkoragwo Naivasha. Na kĩgongona kĩrĩa kĩngĩ gĩathanaga gĩkoragwo kũndũ gũgwĩtwo Likoni Mombasa. Kĩu nĩ kĩa Skull and Bones. Wanyita na kĩgongona gĩkĩ kĩa Taita kĩnyitaga ndũrĩrĩ ciothe na niho manyitĩire nginya mamiji kenda. Wanyita hau niho ũthamaki kĩtĩ kĩa ũthamaki gĩkoragwo kũu gĩkũndũ kĩevu-inĩ kũu Taita ndĩ gũtwara. Kĩgongona kĩrĩa kĩngĩ gĩathanaga nĩ kĩgongona kĩa Bomas tondũ Bomas nĩ kĩgongona. Bomas ti venue atĩ horo ya gũkomborwo ndĩkomborithagio kanitha. Ũngĩthiĩ kanitha ndũngĩneo. Nanyita tondũ nĩ kĩgongona kĩnyitĩte the 42 tribes ciothe. Alafu decision ciothe cia ũthamaki wa Kenya cimekagĩrwo Bomas. Bomas na KICC nĩko kwĩna horo njega. Nĩ KICC tũrarega gwĩkĩra KICC ndĩkĩ tondũ Bomas yambĩrĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo Obama Senior, ithe wa Obama Senior. Ithe wa Obama. Higo ni ari wa culture. Wanyita Bomas ũngĩmĩgarũrania nĩ orĩtwo Obama. Obama Senior Bomas. Haya Obama Senior Bomas. Kau nĩho hambirwo kĩgongona gĩa gũthondekera decision ciothe cia bũrũri. Wanyita ciama ciothe cirũnjagĩrwo how Bomas. Political party, political decision, constitution, announcements ya election ciothe cimekagĩrwo kũndũ kũrĩkũ kũu. Na rĩu rĩ for your information nĩ irathario Bomas thaa ici as you are talking nĩ irathario na andũ arĩa mararĩ kũu mararutaga wĩra kũu rĩ nĩ maraingatirwo na ĩkĩtwo ũũ secretary gũtirĩ mũndũ ũrendwo amenye nĩ irathario tondũ nĩkĩ tondũ nĩ kĩgongona tondũ marenda gwaka kĩnyũmba kĩngĩ na make kĩrĩ kĩgongona. Uguo nĩkĩo matarenda tũthiĩ through maratathi-inĩ public opinions kĩ maũndũ ta macio mothe marenda gwaka kĩgongona na rĩu kĩrĩa gĩgwakwo na mũthingi wa Mũithĩramu. Wanyita kĩu nĩkĩo marageria gwaka. Rĩu the issue, the catch here is maratharia part of it, the auditorium mwena wa mũkawa nĩguo maratharia. Ũkori atĩrĩrĩ maratharia nĩkĩ hau makĩoro hau na mũgũnda wa Bomas nĩ ĩka 100 wĩna nginya kĩwanja kĩa mũbira hau gĩtathaka gĩkĩraga oro ũguo mararega gwaka tondũ akorwo no horo marenda gwaka rĩ maraga kũgakĩra kando nĩkĩ ĩno mambe mamĩtige
tondu kiu nikio riu hau niho kigongona kiri riu marenda gwaka around kigongona-ini kiu nigetha maundu maria mekaga na decision maria mekaga mathie na mbere na gwikika. Family ino ri kigongona kia guthamaka leadership kia guthamaka bururi uyu na kigongona kia finances gikoragwo ki ICC. Muthuri ucio baba wao ri acohetio agaikwo hau gatagati. Muthuri ucio aikaririo gite njung'wa yake akang'ethera parliament aciotheririe parliament niguo mwena uyu ungi ri wa guoko kwa rio ri ni City Hall akanyita City Hall. Mwena wa guoko kwa motho ri ni Sheria House akanyita Sheria House. Thutha wake ni igoti agacoka gakiro kigongona kinene hau gatagati. Riu era ukwira atia parliament ni ko mawatho matungagiro niko City Hall ni hostete city. Sheria House mawatho matungo matoragwo kuigwo sheria na implementation ya mawatho macio ikoragwo igoti. Alafu guoko guku bado KICC hau KICC ndakorire ki KICC yakitwo ina muhianira wake wa kiga kia bunda ni uragia ka hare iguru kia bunda gikaraga atia he kanyumba ke haha plenary hall getagwo plenary hall kahiana kamucobi uguo nakona tagikarengio kaigirira hare iguru twarikia mathabu macio riu kiu nikio gicontrolaga finances besha wana riu niki haha KICC no uyu Kenyatta mwana niki parliament riu iria ciothe ang'etheire ci handu hariko nakio haha mwico-ini giki nikio gitagwo kirauni tathoma ritwa riu ri hau kirauni-ini Harambe ri ni ngai ya muhindi etagwo Harambe. Nani ti Harambe ti ni Harambe. Nani ni ngai ya mbeca ni ngai ya utonga ya mundu gwitoki muhindi. Riu warura haha hothe indo ici cihaha ciothe ri na ici ciothe cithondeketwo haha ri ni kigongona no ti ino ni kigongona mbeca ya Kenya ni kigongona na kila mundu ni arakihutira no mwenda kigongona kiu ni bari ya Kenyatta uguo tu submitagi mautonga witu kuri bari yao ya Kenyatta yes nikio na gutiri mundu ungiathana Kenya bari ya Kenyatta itahitukite Nanyita gutiri mundu ungigena biashara ciothe ndeke gutarire biashara ciothe cia manufacturing cinyitetwo ni bari yo biashara cia insurance biashara cia banking biashara cia iria biashara cia nginya barabara ino ya iguru ino turagerera guku iguru no ciao magacoka makanemu city yothe marito mao Uhuru tukiriki Uhuru highway Uhuru Park Uhuru Garden Mama Ngina Street Kenyatta Avenue Jomo Kenyatta International Airport KICC Kenyatta International institution ciothe cirehaga kana citumaga bururi uyu witu urugame na njira iria yagirire citetwo marito mao. That's the power of the name. That's now you colon people wathaga andu through your name kuma colonize kumehereria maritwa ugekira nikio name ya barabara o yothe ikaragirwo thi kahitukio as a ritual. No nginya county government cigirire thirikari igirire ya culture maigire nigetha magituko name barabara iyo mame name tondu it's a ritual. We did how deep and how well we are. No umeenda deeper. Yes. Riu andu aya nio makontrolaga kigongona kia iria-ini gitagwo Bones and Skull. Uthio Google ni ukiona gikoragwo Likoni. Bones and Skull. Skull ile tiveno na mahindi. Na mahindi. Kigongona kiu nikio gikoragwo na mundu wetagwo Didi.
ni mundu America etagwo Didi urakorio na taneri na ku nyumba na taneri na tugatũra nginya Michael Jackson ni ndari akwari ku kothi Google twa Didi aragiriria horo wa kigongona kiu enjera thaa ici aragiriria horo urakorio mahindi mandu akuo kigongona kiu ni the same na kigongona giki kia Bolan Scan riu ri kiu nikio kigongona kiria kidominatete na riria kuratwikire serious Kenya ni yambiriria revival na ni yambiriria revival niguo Uhuru arokire back Wanyita tondu agenda ni revival dikaigire Kenya tondu magongona ma revival yagira magongona maya mothe ni mekuhehenjo marire na nikio kiratumire Gachagua horo tondu ni aregire kuina ngoro wao nĩregire gũteithĩrĩria kĩgongona gĩkĩ kĩrũgame nĩkĩo obanĩirwo nĩ andũ othe na ndĩrauma Mũrang'a kũrĩa ithe kũraihu nĩ Nyandarua Mũrang'a na Nyĩrĩ peke yake ona Meru ndarari ona ndareka inroads cia kũthiĩ kũndũ no nĩkĩ hasa what's the challenge the challenge nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ gĩtoero arenda gũita mundu ni kumomorithia kumomorithia kigongona kiria giathaga bururi uyu na ndagutandira centers icio cia magongona na pyramids Uhuru Garden ni kune na pyramids ha Uhuru Park ni hadi na pyramid na pyramid ni uthamaki wa Egyptian na nyamoyo no cio ciro ka cirehe nyamo citagwo obeliski obeliski ni jo netukaniro riu biu obeliski ni nona hare roundabout heka nyamu garathondekirwo kamucofe nurakona koneta ndite koneta ni koneta obelisk kiu ni kigongona kiari kiumanite na kundu gwitwa Egypt na kigongona kiu ri nikio gikona magnetic power of authority na nikio kije makihuthagira kugenerate mbeca oisi twahutira ni handu maria kuinamirira ni ngai ya guthondeka mbeca otorio ngithondeka kamũtharaba gaku kana kanyamu handu thia ukainama kana rauga atiriri ni ngigeithia mutumia cio rucinĩ ri ndindaga na munyaka iye koragwo iri ngai ni wa mutua ngai wanyita obelisk ri ugerera haria Uhuru Garden ni hari obelisk ucoke ukenya stadium roundabout ni hari obelisk ciothe ri kiu ni kiga kia mundurume ucoke ucio na thi haria mathondekete ni kiga kia mundu muka sisi ni kiga gia Huda Nwanyita na yobu gere ungihura bica kuma na iguru ri nikiga kia mundu muka nikigi gutuma bururi wothe uthondekerwo muthingi-ini wa ciega cia andu na niki tondu kiga kuma tene nikio kihuthikaga ku advance agenda ya ngoma Nwanyita nikio kiahuthikaga tondu kiga nikio giatumikire mugunda-ini wa Eden tunda nigetha mundu eherenio amenithanio nake ni ngai mundu na ngai mamenane tondu uyo ni yari agenda ya Lucifer riu maundu macio mothe ndakugwetera metagwo Luciferic agenda riu nigetha undu uyu wikirwo hinya nigetha Uhuru arie na andu aya angi moke maingirite on board marie nironire na andu akimacokio thirikari-ini Pope nake December 27 hau 26 25 arahingura mirango portals cietagwo portal arahingura portals ithano ni urathomire hau kana nĩũraiguire hau ndina cithoma no nĩũraiguire nĩ araria portals thiĩ ũthome portal ĩmwe arahingũrire ri ĩtagwo Tomb of Lucifer portal ni kuga atĩrĩrĩ ni kwa gũtuthũka gĩthima kĩngĩ kĩa kĩroho kĩrĩa gĩgwathana ria arahingũrire Tomb of Lucifer ri arahingũrire mũrango ngoma ataware tunyaririke andu aria othe mategũkorwo me mwena-inĩ wake ri mathĩne manyarirwo marware maharagane andu aria megũkorwo me mwena-inĩ wake ri matonge andu aria megũkorwo me mwena-inĩ wa Lucifer nikio kurahi Catholic through Pope marahingũrire portal yeto Lucifer Tomb arahingũrire mirango ĩtano mirango hingo ciothe in the spiritual realm murango iminaga portal na portal icio cirano cirahingũrirwo ri cirarĩ cia gũkaunta
na kĩo kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga rĩ nĩ iguĩte andũ aingĩ mũno rĩu mararĩrĩria kuma rĩrĩa ndanjia kwaria tondũ nĩ matiaragia story icio rĩu mahingũkire makenja kuona rĩu maumĩrire kona ciothe rĩu andũ nĩ mararia ũhoro wa kĩrĩma tondũ ũngĩagwetire kĩrĩma wetagwo wĩ wa Mũngĩkĩ kana ũkerwo wĩ Devil Worshipper kana ũkerwo watũcokia kwa ngoma. Rĩu niĩ rĩrĩa ndakire na ngĩaria ndeto icio rĩ nĩ ndendire kuonia Kenya Mount Kenya nĩyo Mount Zion. Na ndarikana nĩ waria ũhoro mũingĩ mũno wĩgiĩ Mount Kenya. Mount Kenya rĩ nĩyo Mount Zion nĩyo poto ya Ngai ĩrĩa yathaga thĩ. Nĩwanyita? Nĩyo poto ya Ngai ĩrĩa yathaga mwathanĩre wa thĩ wothe umaga Mount Kenya. Nĩkĩo ĩrĩ enemy. Nĩkĩo ĩrĩ enemy kũrĩ mũndũ wothe. Na athamaki othe aingĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa athamaki arĩa mathiaga magakorwo nĩ marĩ na ũngai fulani matwĩkagĩra athamaki Kenya na matitũkagĩra kũndũ kũngĩ kũrĩa Mount Kenya. Queen atwĩkĩire mũthamaki kũ mũkawa wĩtagwo Treetop. Wanyita Museveni nĩgetha atwĩke mũthamaki mũkarutaga wĩra Nyĩrĩ na maikaraga Nyĩrĩ. Kagame rĩ aikaraga Nyĩrĩ. Kagame wa Rwanda. Yari na mafichoni Nyĩrĩ. Munene wa scout rĩ Theng'ima rĩ Bowden Paul rĩ nĩ wako. Athikĩtwo kũ? Nyĩrĩ. Athikĩtwo Nyĩrĩ. Na andũ angĩ mũno. Tondũ nĩ within the portal Central Mount Kenya. Within the portal. Rugece kwa kiuga uniguze lakini usiguze mlima. Usiguze mlima. Tiwe ũreria nĩ Ngai ũragitĩra kĩrĩma wake. Tondũ ithandũkũ rĩa maathani rĩkoragwo kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. The Ark of the Covenant. Niĩ nĩ ndĩmonete ũguo. Maitho maya. Niĩ Ngai nĩ andwarire physically. Na ngĩthiĩ gũkĩhingũka ngĩingĩra. Na kũu thĩinĩ kũrĩ Mungu. Na nĩ ndonire ithandũkũ ngĩrĩkoranĩrio rĩrĩ. Na athuri 12 marĩ hau. Arĩa meragwo Bible-inĩ. Niĩ ndĩmonete na maitho. Na makĩnjĩra ũrĩa manjĩrire gũthiĩ gwĩka. Na nĩkĩo rĩu mũthamaki wa thayũ arauma kũ Mount Kenya tondũ poto ya ũthamaki wa thĩ ũthamaki wa Ngai ĩkoragwo Mount Kenya. Ũngĩthiĩ rĩu ũthiĩ na nyuki ũthiũrũrũka ũguo gũtirĩ kũndũ kwĩna mĩgũnda ĩna goro gũkĩra kĩndũ gĩothe gĩcaraũndĩte Mount Kenya tondũ kũrĩ athũngũ a Isiraeli ta ũngĩnjũria John ciĩkaga atĩa na nyuki. Nĩ ciendete mũno. Mekaga atĩa na nĩgetha kaine maregire gũthikagia andũ nĩkĩ tondũ marangĩraga kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. GSU rĩ nĩgetha ĩthondekwo Kenya thondekirwo nũ nĩ Mũisiraeli tondũ GSU nĩ product ya Mũisiraeli nao me haha kũrangĩra kĩgongona. GSU nĩ product ya gũikara ĩrangĩre Mount Kenya na Israelis nĩ aingĩ mũno around Mount Kenya na mabĩcĩtwo strategically nĩgetha marangĩre ithandũkũ rĩa maathani. Tondũ ithandũkũ rĩa maathani rĩokire atĩa? Ithandũkũ rĩa maathani rĩokire rĩrĩa Berisheba mũtumia ũmwe wa Solomon ũrĩa warĩ concubine aciarire mwana. Na rĩu kũrĩa marĩ Egypt na kũrĩa rũgongo rĩ nĩendire gũikũrũka atware mwana akamenya ithe. Na rĩrĩa tondũ mwana ũcio arĩ extraordinary. No gaciraga kana kau gakoragwo nĩ ka extraordinary ti kana normal. Kena yũndũ ciĩhota ta ndũra warĩ. Wanyita. Yũndũ citaerewekaga. Rĩu nĩ kendia gagĩtwarwo. Rĩu gatwarwo kũrĩ ithe rĩ kana kau kanjirie kũdemand share yako. Kanja kũdemand share yako rĩ niho rĩu gwatuĩkire nĩ gĩa gũthiĩ na ithandũkũ rĩa maathani. Na nĩko gana karĩa getagwo Menelik. Nĩthomaga nĩ waigua ũhoro wa Menelik. Ona barabara cia Kenya nĩ ciĩtĩtwo Menelik. Kana kau rĩ rĩrĩa marehire thĩna na makĩmahania na brother ciarĩ brother ithatũ. Makĩiya ithandũkũ tondũ nĩ rĩatuĩkĩte mathiĩ narĩo nĩ makinyĩrirwo no nĩ mathondekete ithandũkũ same to same. Rĩu makĩhĩngĩca baba wao magĩtiga rĩa fake magĩthiĩ na rĩo. Moikũrũkire na rũgongo wa Ethiopia. Na rũgongo wa Ethiopia nĩkũ? Tondũ Egypt ĩ North Africa. Nĩ Egypt rũgongo kana nĩ Kenya rũgongo? Nĩ Kenya rũgongo. Nĩkĩ? Reasons? River Nile yumaga Kenya ithiĩte. Rũĩ nĩ gũikũrũka. River Nile yumĩte Kenya. Kĩhumo kĩa River Nile nĩ Kenya. Na kiumĩte Mount Kenya. Kĩhumo kĩa River Nile nĩ Mount Kenya. Na gũtirĩ mũthamaki watuĩkire Farao. Wanyita? Ũtambaga gũkinya kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩgetha athiĩ
aitĩrĩrio maguta. Ũguo Egypt yarĩ kũ? Egypt ndiarĩ Egypt that we know. Egypt nona gũkũ Sudan. Sudan nĩ yarĩ Egypt. Sudan. Ona pyramid iria nyingĩ thĩinĩ wa thĩ cikoragwo Sudan, itikoragwo cirĩ Egypt. No nĩ arĩa nĩ mahotire kwĩ market tuonaga tarĩ Egypt tarĩ yo ĩna pyramid. Pyramid original ciĩ kũndũ kũrĩkũ? Ciĩ Sudan, Khartoum mwena ũcio. Rĩu rĩ, mũndũ wothe watuĩkaga Farao ambaga gũkinya kĩrĩma gĩa Kenya akoya ira rĩu nĩrĩo athiaga kũhakwo nĩgetha atuĩke mũthamaki. Rĩu nao Menereki nĩ moya ithandũkũ nĩ kũharũrũka maharũrũkire, makĩambata magĩũka magĩkinya nginya kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga. Makinya kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga nĩho magayanire marĩ atatũ. Andũ aya marĩ andũ igana? Mũndũ ũmwe agĩtigwo kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga kĩrĩa arangĩrage, ũmwe akĩharũrũka agĩthiĩ Eastern, niwe Mũmĩrũ, agĩthiĩ mwena wa Mĩrũ. Niwe Mũmĩrũ. Ũcio ũngĩ agĩcoka mwena ũyũ niwe Mũembu. Nake Gĩkũyũ agĩtigwo kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga akĩrangĩra ithandũkũ rĩa Maathani. Nĩkĩo twĩtagwo sisters. Nĩkĩo twĩtagwo brothers kana sisters whichever. Twĩtagwo gema tondũ twĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩkĩo iguaga gũkĩinwo rwĩmbo, Gĩkũyũ nĩoirwo nĩ mwene Nyaga, akĩhaicio Kĩrĩnyaga igũrũ, akĩrwo bũrũri ũyũ wothe ũkuona, nĩndakũhe ũtuĩke wa njiarwa ciaku. Na nĩkĩ Mũmĩrũ angĩkorwo ndaretĩkĩrĩka? Mũmĩrũ rĩ, ndaretĩkĩrĩka kũrĩ ũ? Meherie kĩgongona-inĩ, ũrĩa wĩna kĩgongona nĩwe wĩna power. Mathire nja ya kĩgongona, ũrĩa watigirwo kĩgongona nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩkĩo poto ya Mount Kenya ĩnyitanaga na poto ya mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga. Na nĩho ndenda gũkũrehe kuma mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga rĩ, ngũtware nginya Bomas. Athũngũ arĩa othe mokaga nĩ ũndũ wa culture na nĩ ũndũ wa kũmenya ngai cia Africa mambaga gũkinya Bomas nĩgetha makaheo coordinate ya gũthiĩ mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga. Rĩu moya coordinate kuma haha Mount Bomas rĩ, nĩ matũmagwo magathiĩ mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga. Ũngĩmakora mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga makoraga kũu magĩthiũrũrũka makĩhoyaga na nĩ athũngũ, tondũ nĩ harĩ coordinate na nĩ harĩ energy. Wanyita? Ũthamaki nĩ energy. Harĩ energy yumaga hau ĩrĩa marabatara nĩ ũndũ wa mabũrũri mao. Na energy ĩno marĩkia mathiĩ Mount Kenya kana magathiĩ Abadia, na nĩkĩo kwarĩ na irĩma ithano iria cituĩkaga nĩcio cirutagĩrwo magongona. Nĩ kũrĩ Abadia, nĩ kũrĩ Kĩrĩmbĩrĩirũ, nĩ kũrĩ Ngong'u, nĩ kũrĩ Karibatura, na nĩ kũrĩ Kĩambogo. Arabu rĩu na kĩa Kĩrĩnyaga. Irĩma icio nĩcio ciĩgwetagwo Mũgĩkũyũ akĩhoya. Wanyita? Na ciĩtanagio na hinya wa Ngai, ciĩtanagio na authority ya Ngai. Nĩkĩo Mũgĩkũyũ ahĩtĩtwo nĩ andũ othe thĩinĩ wa ng'ima, tondũ nĩo mena custody ya revival, nĩo mena custody ya the next king. Nĩrĩu andũ makiuga nĩ kũrĩ Habinga, nĩ kũrĩ andũ Habinga ti mũndũ, Habinga nĩ system ya Ngai. System ya Ngai yoka nĩyo ĩtagwo Habinga, nĩyo ĩgũcoka ĩrute mũthamaki wa thayũ. Na mũthamaki wa wetu ũgũka mbere, mũthamaki wa thayũ ekũrehwo nĩ ũthamaki. Habinga system icio ciarĩra, ũguo rĩu tũreka atĩ kũrathiĩ na mbere nĩ the Habinga system nicio cirarĩra. Ugacagwo nĩ part ya system icio, Waruingĩ acio mararĩra nĩ part ya system icio, Wambũgũ wa Nyamũ nĩ part ya system cia Habinga. Wanyita? Anabii arĩa maumĩrĩte makiugaga atĩ Ruto ũthamaki wake ũgathira January, whatever it is, nĩ system icio nĩ andũ maraharĩrĩrio na nĩ gũroka mũthamaki wa thayũ. Na mũthamaki ũcio niwe ũgũcoka, na mũthamaki ũcio nĩ 144 macagũrĩtwo kuma kũndũ na kũndũ. Na rĩu ũthamaki ũcio niwe ũgũcoka ũpropel ũpenye ũthiĩ Tanzania, ũthiĩ Uganda, ũthiĩte ũguo thĩ ng'ima. Ũthamaki wa Ngai wĩingĩre ũtarĩ wa democracy, tondũ ũthamaki wa democracy nĩ wa ngono. Akenya matigũgĩthĩnĩka mũno tondũ harĩ maũndũ macio mothe ndanyita, hatigara handũ Ngai arokanĩra nĩ kuonania ta atigĩte, ta Ngai atarĩ. Maũndũ macio mothe marekwo nĩ Ngai.
whatever that is happening thĩinĩ wa Kenya nĩ Ngai. Katire kaũndũ ona kuma kwa ngoro kwa Ruto nĩ Ngai. Na mathĩna matigũgĩthiĩ na mbere. Nĩ megũthiĩ na mbere nginya mũcokerere Ngai. Mũcoke piu moe moko na igũrũ mwĩre Ngai nĩ twaturura. Rĩu tũtunyite guoko tũtwarithie hau hangĩ. Righteousness. Ona makanitha maya ũrona mothe he handũ hĩndĩ megũkinya mahingo. Makanitha nĩ marathiĩ nĩ mathiru. Mekĩrirwo X. Tũtirĩ wĩra. In the spiritual realm. Tũtirĩ. Hey, wow, ũmũthĩ nĩ wa system ciothe cia thirikari. Ciothe nĩ paralyzed. Ruto tũtirĩ na president wa Ruto. In the spiritual realm hatirĩ. Aumire tene. Aya marauga atĩ akauma April. Ruto aumire tene. He is no longer. No wonder the problems. Yeah, nĩkĩ tũtirĩ na mũthamaki acio talking. Mũthamaki ũrĩa ũrĩ ho nĩ Daudi na Saũlũ. Daudi aitĩrĩirio maguta nĩguo atuĩkire mũthamaki. No ndatuĩkire mũthamaki mũthenya ũcio. Ambire ũrũthi wacungia mbũri. Auma mbũri-inĩ aikara mĩaka 15 nĩguo acokire. No Saũlũ atũraga okuo ariũngaga kwĩkĩgera mathĩna maingĩ mũno tondũ ndarĩ na ũthamaki, arĩ empty. Mũthamaki already nĩ mũitĩrĩrie maguta. Ũcio wa thayũ ekuo na nĩ athanaga na nĩ arutaga order. Nĩ Gachagua. Aca. Gachagua nĩ part ya system ciretwo Habinga. Na andũ angĩ aingĩ nĩ part ya kũgacĩrithia ũthamaki ũcio. No mũthamaki eho nĩ mbũri ararĩithia ta Daudi. No nĩ arutaga, nĩ akũmaga mbũri citigathiĩ mũgũnda. Nĩ akũmaga kĩna gĩtigekeke na kũngĩthiĩ gũthũke mũno nĩ oyaga moko na igũrũ akera Ngai ndũkareke ciana ciaku icithiĩ. Eho. Ti atĩ nĩ gũkaroka, already is there. Nĩ ara-operate wĩra. Wĩra obici. Na ũyũ no nginya twambe tuikare nake for the meantime. Transition yegethie. Ũyũ ti mũthamaki. Nĩ gũikarĩrĩria. No nginya akorwo ho. No nginya akorwo ho. System ciothe cikĩbanga. Nĩgetha muone Ngai amuonie hinya wake. Inyuĩ rĩu nĩgetha rĩrĩa akamũmunya rĩ nĩgetha Ngai tondũ ciana cia Isiraeli rĩ athamaki arĩa mamathaga rĩ mambire kũmio ngoro nĩgetha rĩrĩa Ngai agoka gwĩka kĩũndũ gĩake rĩ andũ acio othe nĩ magoka mone kaĩ nĩ Ngai tondũ mũthamaki ũrĩa ũroka ti wa kura gũtirĩ kura cigaikio Kenya rĩngĩ. IEBC gũtirĩ goka rĩngĩ. Gũtirĩ IEBC rĩngĩ. Gũtirĩ goka rĩngĩ. Nĩ mũthamaki tũrĩathagwo na system ya ũthamaki ĩtagwo autocracy ti democracy. Democracy uga democracy. Democracy. Autocracy uga godcracy. Autocracy nĩ ũthamaki wa Ngai. Democracy nĩ ũthamaki wa ngoma. Mwaka mwerũ ũrauma kĩrĩa. Nĩatharũka. Nĩ ũratharũka. Ũmũthĩ nĩ ndanyita maũndũ maingĩ mũno. Wow. Ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ rĩ. Ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ nĩ atĩrĩrĩ. O tũrĩa ndĩramerire 31st andũ mathiĩ ndũmĩrĩri-inĩ yakwa ya 31st ndĩramerire ũhoro wa kĩndũ kĩhiana corona. Nĩ gĩgũ-spreadwo na gĩtagĩtete Kenya. No Ngai nĩ through ndungata ciake na system ciake nĩ tũkũhotana. No andũ maikare mũtigakome mũcoke maĩ-inĩ gwĩthamba. Osha mikono. Nĩ tũgũcoka hau. Nĩ tũracoka na twambĩrĩrie tũratangathĩrwo rĩ twambĩrĩrie. Tũtarĩ tũratangathĩrwo. Ambĩrĩrie gwĩthamba moko. Ambĩrĩrie gwĩkĩra na tũmaski tũikare twĩ handũ nĩgetha magĩtangatha rĩ tũkorwo rĩthĩ twĩ secured. Distancing ĩthiĩ na mbere. Nĩgetha magĩtũtangathe tondũ target rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Bill Gates araikarĩte Kenya rĩ mendaga kũmĩronjera Kenya. Rĩrĩa tũraugire Embu tũranegena rĩ araingatwo rĩ marathi maramĩronjera China already nĩ launched. Already andũ nĩ nĩmeona ũkũona. Already andũ nĩ arwaru. Nĩwanyita Kenya nĩ kũrega yaregire kũingĩra. Tondũ Kenya naguo nĩ tũcleanse nĩ tũrutĩte magongona ma kũgirĩrĩria but tũtikũikara ũguo blindly. Andũ nĩ meharĩrie in case of these things. Na andũ arĩmi mũingĩre mũgũnda mũrĩme mũno mũrĩme. Irio nĩ cikũbatarana na njĩra nene mũno. Na nĩga service delivery nĩ ĩkũbatarania mũno.
service ni taru uhoro wa irio ko deriva ni tukubatara muno irio uranyita uguo andu aria megutonga raundi ino ni andu aria mekurima wako ina kamugunda gaku wako ni ukota kuiga tuguku tumatumbe gatunguru kindu tu ukendia your life will change. Igikinya April ri tuge igikinya March April ri ni gukorwo kwina huge impact on earth from Kenya, huge impact on earth from Kenya. Na ni tukuya na guko increase muno andu maretwo aliens ti andu ni andu mumite Mars mekuoneka muno na makioneka muno matiroka mena agenda njega megukomena agenda ya ku disorganize revival dekaigire no revival ni raigirire iraigirire na atongoria revival ni already ni anointed, the process is on. Muthikiriria mwiroreri musubscriber tutiuma na Mobi TV peke yake twina Ndura wa Ruigi TV na Mobi TV na twi haha thiini wa office cia Ndura wa Ruigi. Namba yakwa niwe yorona hau ni namba 2 ni 0722 239 555 na 0112 935 035. Namba icio ni ngoragwo nacio hurira tu anytime. Na Ngai wa muoyo akwende na kurathime ni njamanagia na andu kuma Tuesday all the way nginya Sunday one on one ni undu wa mundu gikorwo ina maundu maraguthumbura maundu megie magongona megie maundu megie muturire waku mikarire yaku na njira ciaku ciothe. Uguo kindu kire kina batari hurira thimu andika email kana uke kundu gwitwo Coffee Plaza barabara-ini itagwo rirutanite na Helislas Avenue na mu opposite kwina stage ya bathi cietagwo Ena Coach kana Ise Coach. Woka hau nyumba ya tukoragwo itagwo Coffee Plaza uke gorofa itagwo Mezzanine. Mezzanine ni gorofa itonga aria matendaga gutinda makigieka muno na Ngai wa muya kwende muno akurathime mwaka uyu mweru wirutanirie umathe Ngai no mathekirira kia Ngai. Asante sana.